Nĩ nyonete guoko kwa Ngai thabarĩ ĩno yothe ngoretwo ndĩ nayo, ndĩ kũndũ gwĩtagwo Northampton, nĩ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo West Ham, ndĩracoka ndĩrathiĩ kũndũ gũgwĩtwo London City, ndĩrarĩ Oxford, ndĩrarĩ kũndũ gũretwo Kent, sorry, na kũndũ gũgwĩtwo Southampton. Nĩ thiangĩte na nĩ thiũrũrũkangĩte. Nĩkĩo kũrĩ andũ aingĩ mũno maratinda makĩũria, ĩ kaĩ atarakĩpost? Nĩ ndadecide kũpost tondũ wĩra mũnene ũrĩa ndĩrendaga kũruta nĩ wĩra very private a bit, na nĩ wĩra ũtaragũkoniĩ mũno, nĩkĩo itarendaga gũpost. No ĩndĩ rĩu nĩ kuonia maũndũ mamwe marĩa ngoretwo ngĩka, kũbunja magongona ma Freemasons na kũbunja, ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Canterbury, nĩ ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Coventry, na ndĩrarĩ kũndũ gwĩtwo Birmingham. Kũu guothe nĩ ndĩrathire, na Birmingham nĩkuo ndĩracemanirie na ng'ombe ĩno ũrona. 椒盐煎饼车子。Ng'ombe ĩno rĩ, hingo ya mĩthako ya Commonwealth nĩ yathiũrũrũkirio kĩwanja-inĩ ĩta kũlonji ũthamaki wa Zeru. Thĩinĩ wa Bibilia, ũthamaki wa Zeru nĩguo wĩtagwo ũthamaki wa Zerubbabel. Na ũthamaki ũyũ rĩ, nĩguo wathaga na njĩra ya mũndũ mũka, tondũ nĩkĩo na njĩra ya mũndũ mũka, the queen of the sea. Na kĩgongona gĩkĩ gĩkoragwo kiumĩte ũhĩndĩ-inĩ, nĩkĩo kĩgongona kĩa ng'ombe. Na mahinda marĩa mathiũrũrũkĩirie ng'ombe ĩno, nĩ ũraririkana mũndũ ũgwĩtwo Sunak. Sunak arĩ prime minister wa UK at some point, nĩ arutire igongona rĩa ng'ombe. Na aruta igongona rĩrĩ rĩa ng'ombe, nĩguo atuĩkire prime minister. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩrĩ hinya mũingĩ mũno. Na rĩu ũngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo ta Birmingham City, Birmingham nĩ ũhĩndĩ nĩguo mũtheri, nĩguo ũrathana, nĩguo ũraruta wĩra, nĩo matagĩtarĩ, nĩo maruti a wĩra, mainjinia, maũndũ mothe, tondũ nĩ marĩ kĩgongona kĩrĩa kĩmaragĩrĩria. Secondly, Kĩgongona gĩkĩ nokĩo gĩtũkĩte gũtũmĩka ta launch ya one world order and the control of the world. That's one main reason ĩrĩa ĩratũmĩte mũno mũno njũke, tondũ link ya bũrũri witũ, link ya maũndũ marĩa makoretwo magĩtũgia, link ya maũndũ marĩa makoretwo magĩtũgia bũrũri, ũthamaki wa Kenya wathanagĩrwo gũkũ. Power ya kĩrĩa tugaga kana gwĩka mbeca citũ, maũndũ mothe, control ya economy itũ, control ya maũndũ o mothe marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, ona wathani wa Kenyatta, wathani wao, mawathani macio mothe maumaga gũkũ. Ndũngĩathana Kenya ũtahetwo nod gũkũ. Na economy itũ yothe ĩmanĩnjagwo kuma gũkũ, ĩkontrolagwo kuma gũkũ. Kahũa gaitũ gakontrolagĩrwo gũkũ, macani maitũ makontrolagĩrwo gũkũ, ciana citũ, atumia aitũ, athuri aitũ, bũrũri wothe, ateti othe, economy itũ, Central Bank of Kenya, politics ciothe cikontrolagĩrwo gũkũ. Tũtarĩ na aya gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ. Na rĩu kĩu nĩkĩo njũkĩte gũkũ kũrenga mũrito ũcio, kũrenga rũrĩra rũu, nĩgetha tũtuĩke tũgĩe na freedom, nĩgetha bũrũri witũ wĩyathe. Toguo ũronire kũrĩa gũgwĩtwo kwa mũndũ gwĩtwo Traore, kĩrĩa arekire, ararenga mũkiha, ararenga rũrĩra rwa between France na bũrũri wao. Na mabũrũri mothe macio marathagwo nĩ France, nĩ ũrona ũrĩa mathiĩte matuĩkĩte free. No kona economy nĩ yacenjia. Economy itũ ndĩgacenjia na ndĩngĩcenjia as long as andũ a Britain nĩo maratwatha. King nĩwe ũratwatha. Nĩ ũrona rĩrĩa tũrahianire ta tũkũrigenyũka hanini ta tũkwehera, kĩmũthee gĩkĩ ũrona gĩgwĩtwo Charles kĩrokire nginya Kenya, gĩroka gĩrathiĩ harĩa Uhuru Garden, gĩrakia mwaki, mwaki na kanyũngũ mena Ruto marakia, kumaanisha mwaki nĩ ũrarĩ mũhoru, maracoka maraignite. Remember rĩrĩa twarĩ Thika rĩ, twarĩ kũbunja magongona ma Freemason, na tũkĩbunja na tũkĩmeheria na tũgĩtũma bũrũri witũ ũgĩe na freedom. Rĩrĩa maronire ũndũ ũcio wothe nĩ ta wathira, they had to come back again. Na agĩkiuma kũu nĩ athire kũndũ gũgwĩtwo Aberdare Ranges, kũrĩa mũkawa ũrĩa wĩtagwo Treetop, kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Queen atuĩkĩire Queen. Agĩcoka akiuma hau nĩ athire nginya Mombatha, kũrĩa Mama Ngina, Mama Ngina Gardens. Mama Ngina Gardens ũngĩmenya hau nĩho hetagwo Likoni. Likoni nĩho hagĩkoragwo na kĩgongona kĩrĩa gĩtagwo Bone, Skull and Bone Altar. Kĩgongona kĩu gĩkoragwo na gũkũ thĩ wa maĩ-inĩ, na kĩu nĩkĩo gĩtĩ kana gĩikaro kĩrĩa kĩnene mũno kĩa ngoma gĩkoragwo kĩrĩ kũu ũguo. Nĩkĩo aiguire mũthũngũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ Kenya nĩkuo ngoma ikaraga, na Kenya nĩkuo Ngai aikaraga. Rĩu ũkona kũrĩa Ngai aikaraga nokuo ngoma ikaraga. Tondũ nĩkĩ? Tondũ kwĩna authority, kwĩna maũndũ mekĩkaga, na ngoma hingo ciothe akoretwo akĩgeria kũhotomithia mũgĩkũyũ kana bũrũri wa Kenya ndũkanarũgame na ndũkanakorwo kuo. Ndũkamake nĩ gacai ndareherwo, ndirĩ ndĩranyua gacai, gaka nĩko ka mbere kuma rĩrĩa ndokire gũkũ, gaka nĩko ka mbere. Na ti kũimwo nyimĩtwo, andũ aya nĩ atana na andũ aya nĩ ega mũno, no tondũ ndĩrarĩ mbara-inĩ ya maũndũ marĩa mothe ndĩrekaga, rĩu nĩ ndĩramerĩte ndikũnyua, ndikũrĩa nginya ndorie. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, mũroragia ĩ kamũndũ ũyũ atapostaga, kamũndũ ũyũ kayathire kũ? Ndirĩ handũ thiĩte, kwĩ mbara imwe citagũkoniĩ. Kamake yamenye ũkamerio rĩu ĩ namba ũtige hanini nĩ ng'aragu nyingĩ chuma ũtigĩte ma no ndikĩhĩnjĩte. Your name again? Shami, Shami, Shami? Shami. And you are saved? Father, I'm saved. Yeah, you know Jesus Christ. Yes, I know. That's very wonderful. I'm also saved. I'm apostle from Kenya. Yeah. And I want to thank God for you. I want to trust God that you will be healed, you will change, and things will work for you. I love you, my brother, and I know that God has a plan, good plan for you. Andũ aitũ, ũyũ nĩ mũndũ ũkomaga barabara. Ũyũ nĩ gũkũ nĩ Ngeretha, gũkũ ti Kenya, gũkũ ti Mũkuru kwa Rubeni, gũkũ ti Mathare. Ũyũ nĩ mũthũngũ ũkomaga barabara. Mũthũngũ ũtarĩ na gĩa kũrĩa, na nĩkĩo tweciria kũmũhe kĩ kanyamũ angĩrĩa na ateithĩke. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa tũkĩte kũruta gũkũ, gũteithia andũ aya athũngũ, tũmateithie tondũ twĩna indo, tũrĩ itonga, nĩgetha tũmateithie, Ngai amohore. Na nĩ ndamũhoera ohoke kuma magongona-inĩ makwa ngoma, na nĩ mwana kĩgongona kĩrĩa kĩmohete nĩ kĩgongona kĩa Zerubbabel. Nĩ ndakuonia ng'ombe ĩyo ĩ hau, ĩyo nĩyo ng'ombe ĩrĩa yathanaga thĩinĩ wa thĩ, na nĩguo ũthamaki wa Mũngeretha, na nĩguo ũtwathaga. Rĩu mũthuri ũyũ ndĩrenda gũkũrathima, Ngai akũrathime, Ngai akwende na agũteithie mũno. Thank you very much. Thank you, my brother. I love you. I love you. Thank you. Thank you. Yeah. Ngoragwo kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ, nĩ ndathire kwa Best Masako na makĩndeithia na mbeca cia kũ boost wĩra. Maheire 500,000 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte na ũgathiĩ wega mũno. Ingĩkwĩra wĩ hau mũhũri wa biacara ũraigua ũhinyĩrĩrĩkĩte kana wĩra waku wĩ thĩ nĩ ũrabatara kũ boostwo, thiĩ kwa Best Masako nĩ megũgũteithia na ndũrabatara nginya kũiyũria maratathi maingĩ. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712 228 490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.besmasacco.co.ke.